modo adipenda kile no muthenya ukiri ngiugania ona majagura ni kumenya ni kumateithia uria mangiona mawira kuria wa county government to tigia opportunities ringiona kuria cia kugeria wira ini bali uyo kota kuingiria othe adigita kuingiria othe rio mereire ukauga ni ukoma opportunity thini wa county government mekuga bas ngeshi ni kunyita na nigetha twikira wira asa ni okay aria tuthe magianira ku yes ko aria igano na ugo tukumateithia mwana wira ku aya angi tukumateithia kiria mundu na talent yake na talent cia mufira no tumateithiririe ndu wa hetha mahote wikati kuna cha talent yao turukora ari mwe andu ingi yuthingi muno ni moyo wa mufira okora ena moyo volleyball ena moyo football no wakora matire na sponsor okima sponsor but to the next level no ni ora mageja ora no ndimateithiririe kuna cha their talents kwina andu angi mare mayuthi meku mtani neini na moyo kuina wega muno na ru wakora matire na pesa cia guthukuta video icio kana guthukuta nyimbo icio no ni ndimatirita MC wao to ni majuwe nimeta kunene turuteta wira nao na nijuwe mathina mao turuni go to the ground ini ona juta mjengo tha ici no na karugano kau ringi uramahe ringi ni karugano mamenyerete ringi kwirwo ni mutongoria wothe waingira ona nginya na haria gacumbirika kohoro hari iguru maingira ringi na karugano kau gagukiba ni ngamwikira tungiamba tutigane tuige thi uhoro wa ngamwikira toke hari solution iria ungikorwo kirehe thini wa thirikari kana thini wa county thirikari ya county ni gukoragwo na bunge ya county assembly na thini wa county assembly na muthia mwaikara thiri kwina committee ira muikaraga thi gukorwo magikiaririria mwako ni pesa maragana agikorwo ni cia mathomo ni cia talent icio ratoroke gwetia ni cia korwo ni sports aya ici ngi ni cigiringi cia gukorwo tugiteithiriria andu anduthi ici ni cia guteithiriria atumia pesa ici hindi haria ciragayanio ungikorwo ringi we mwenyewe ringi wita Kevin we nyau ire ya gwikia mutingo da we wakira andu agwaku matugukorwo magiteithika haya hindi ria wakinya kule thini wa county government we bunge ya county government maundu maria kindu kia mbere ungiamba ku address kigishetia muturire wa mundu o wothe we murera utekuhutia macio wambo gutugwetera ni maundu tamariku okay ngigira bunge-ini ya county ya MCA tuduma MCA ni makoro ni maroraga governor no tutokegie mawatho bunge-ini ya county no MCA no twagia kiri mawatho joke twatukie mawatho twetukiuria mbeu njethi kana uria andu mangiona maundu maria mangimateithia thini wa ikaine ciao kugu micini macinani no tuge ati no tugetukie ati ohoro wa kiria wa igoti igoti thaisi urakora igoti ni mongerekete muno na njira iguru muno na riu urakora igoti uri ongerekete ugakora rimwe tamaguta kumara ibire ugo na gasi urakora besiria wajiko waronaga 2017 yes no ciarona ginya thai riu urakora magoti maya ni mongerereka urakora mundu ucio besi ya ruta muko ni mafatano make ni maingi ukembe ciarona riu urakora magoti maya ni mongererwo no besi ya wajiko ciore ciare kuma 2017 ginya thaisi no tutukie kuria bunge-ini nigetha wajiko aiguiganire ati ntohetokia uria wajiko besa agiona uria thirikari ngimanyihanyiria magoti nigetha mbeca ciria marona thaisi kwina murimu wa covid turakora murimu wa covid wakora no thukite maundu maingi muno no wajiko at least agenyenyirio mugoi turikore twandikitwo mawira tutie mbeca tuongereirwo ithu mbeca twaya kuma indo tene no nacio cieko kinya kahinda gaka nacio cieko kinya kahinda gaka riu wakora ati yes mbeca icio ni nyingi no magoti meiguru koguo no tutoke kuria bunge-ini ya county nigetha thirikari ya county ikorwo ya kurora maundu mothe nigetha igananie wajiko tondu andu aria meguku thi ground-ini mahasras maragera maundu maritu muno na manginyia magoti mau at least wajiko no igua at least sawa magoti ma kindu gigwetwo ringi maguta kindu gigwetwo ringi ona gasi agikorwo ni license cia nduthi ta ciuria ndirona cikiurio hacigi cia nduthi ni andu akonyomorera ni matia kwaria
ndona makĩrĩhĩrwo indo thĩinĩ gũkwĩrora maroria hena maũndũ mangĩ megiĩ biacara nini na nĩ ndona makĩũria ũhoro wĩgiĩ biacara nini ona reke nyanjĩrĩrie na kĩguguo nĩ gũkoragwo na biacara nini tũkĩrio hoca nĩ kiosk ici cikoragwo na ibanda ici cirĩ kũrĩa ũguo thĩinĩ rĩngĩ wa taũni thĩinĩ wa mwena wa Mũrera rĩngĩ hena gataũni mwĩnako no nĩ ũrakora kanjũ andũ acio nĩ maratengeria andũ acio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tax thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti haha nĩho mũthiaga kwarĩria maũndũ ma mothe haha nĩho ũthiaga gũtetera Wanjikũ waku tondũ we nĩwe rĩu wakinya harĩa ũthiĩ ũkamũtetere tax harĩa ĩkinyĩte we wĩta Kevin no uge wĩ njamba na uge ni tax ĩno nĩ nguga ĩikũrũkio nginya handũ fulani niĩ ta Kevin ndasabota data MC ndi uko ndina guoya tona Wanjikũ njagũrĩte koguo nĩ ndathiĩ kũrĩ mbunge-inĩ nĩ ngũrũgama na njuge magoti magĩ manyihanyicio tondũ Wanjikũ nĩ ũragerera maũndũ maritũ kũrĩa ground-inĩ nĩgetha narĩ mũndũ ũyũ nĩgetha na makaheagwo ihinda rĩiganu rĩa kuoya kĩrĩa license cia nduthi nĩgetha andũ a nduthi makona time njega ya gwĩbanga matigatengerio nginya nĩ kanjũ nayo kanjũ tia gũtengeria andũ mũno nĩ mahe kahinda kanini ũguo kana kahinda kaigana ũna ũguo nĩgetha andũ makona mebanga tondũ thaa ici ũngĩrora thaa ici ti kwega kwaria matikwega tondũ ũrakora maũndũ nĩ mathũkĩte mũno no rĩu at least tũngĩgera kũrĩa mbunge-inĩ ya county nĩ tũkũrũgama na twĩre governor kana thirikari ya county atĩ gerio rĩngĩrora maũndũ ma igoti Kevin ndũgũkinya harĩa guo ũgũthũngundia nda onawe wagũthũngundia nda ũgakiuga rĩu naniĩ rĩu naniĩ ndĩ ndarelax angĩkorwo rĩngĩ nĩ wakĩgũthũngundia nda njega ũkauga rĩu nĩ andũ a Mũrera rĩrĩ tuonane 2027 ũratwarĩtie maũndũ maya kĩndũ kĩa mbere ũngĩoya gaturũ gothe kuma MCA nginya president kĩndũ kĩa mbere wĩtĩkĩre we are a servant and you have to serve people according to how they want tondũ rĩu ũngĩkora atĩ nĩ gũthiĩ gũthũngũri kũrĩa andũ Wanjikũ no gũbatara 2027 andũ nĩ marania minyia gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndigwĩtigĩra tondũ niĩ Wanjikũ no yana gĩtĩ arĩa maragũtha ngundi nĩ makũgũtha ngundi no mĩgũka gũtha tondũ ngundi nene nĩ ngundi njega nĩ kũgũtha ngundi ya thiri kũrega no nĩ ũkuoya ngundi ũkĩgũtha ngundi kuguo ũkĩgũtha ngundi njega ya nda nĩ ũkuoya ndikuoya tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩna bata na wĩna makethiri ndũngĩoya ngundi njoe Bible twĩ haha twĩna Bible njoe Bible wĩhĩte asa ndikuoya ngundi tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩ mũndũ nyendete andũ mũno na ndigũingĩra harĩa gũthiĩ gũcora andũ aya nĩ mandutĩte kũnene mũno na ndĩrakomire ndĩrokĩra ndĩgũrĩ gũrĩra gĩtĩ gĩkĩ ũndũ nĩ ndũrũmire thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ndĩ notongoria thĩinĩ rĩu koguo ndathiĩ harĩa ingĩ ndigwĩtigĩra nĩ ngũcaba Wanjikũ na ndĩmũtetere hakĩaba nĩ kũmũtetera tondũ ndĩrabatara Wanjikũ one change 2022 tondũ this day andũ makiuga the conversation must change next year and nĩngũnga mkono ũhoro ũcio conversation ĩracenjia next year niĩ Kevin ingĩra producer wakwa gwĩtwo Dennis andehere Bible ũmĩo igũrũ wĩhĩte Wanjikũ ndikoya ihaki Wanjikũ ndikagũthũngundia nda no mĩoe no ndimĩoe tondũ niĩ 100% nĩ ngũbeba Wanjikũ tondũ niĩ thaa ici thĩna ũrĩa ngereire nĩ nyumĩte hanene ũmenye haha hakorwo na andũ atatũ hakorwo na andũ atatũ hana atongoria type ithatũ hena mũndũ ũragĩra gĩtĩ-inĩ tondũ ena mbeca nema he mũndũ ũragĩra gĩtĩ tondũ wa sympathy he mũndũ ũragĩra gĩtĩ tondũ na ũndũ ũcio thĩinĩ wake na ũtongoria rĩu mũndũ na ũtongoria at least ona ũngĩthiĩ gũthũngundi nĩ ũkuona nĩ ũrahĩtia he andũ ũkuona yaca ndũreka wega no ũngĩthiĩ na ũndũ wa sympathy kana ũngĩthiĩ na tondũ wa atĩ tondũ wĩna mbeca kana ũrarũ gĩtĩ tondũ wĩna ũgĩtho gĩa ngumo definitely nĩ ũgũthuĩke atĩa ũgũthũngundi no nĩ kũringana na ũrĩa andũ marũgamĩte na andũ a Mũrera ward arĩa maranjĩtĩkia maũgeni makahe niĩ ndikũmaconora nĩũkũmekĩra kĩrĩa marakorwo magĩkĩ aya andũ a Mũrera thiĩ na mbere na kũrĩ na niĩ mũico nĩ Kevin na nĩ akiuga nĩ ehĩta mbere yanyu ehĩta haha na video ĩno nĩho na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩigwo tondũ ona twakinya mwaka ũngĩ andũ acio aku makorwo magĩteta ndũgamĩkĩrwo haha na ũke ũmere niĩ
Togera kago kundianda na riu ngino nginyeta haria kinyeta ndio magakorwo magiteta maugere ki Kevin ona gutiro nduratwekira Kevin nyanga nio tuhitei no ugire kuria gikuyu atinduka guthungundianda na maundu macio ino video ni tukwa tukimeiga muno makiria nigetha tukwa tugikirora turathi na mbere na kwaniriria na Kevin nigetha no mbeu njithi na ndu mbeu njithi na mbere na nyengu korwo mugikira ni nari njuri icio ciothe murabatara gukorwo na to nginya ndo murera ona ngikorwo wi county yo yothe iri ukiri aririkana u ni mbeu njithi na wi mbeu njithi no gicenjania tukwa tugicenjania meciria na tukora tugikimenya uria tugukorwo tugigiteithika turi ithuothe thiini wa bururi witu wa Kenya. Baba twamukire ndomeneri cia wonjoria hanini ni turacokere tugicokereria tugukorwo tugithii na mbere na gukirora maundu megi wa ndanduku wa gukorwo thiini wa kindu gigwitwo award thiini wa constituency mbeu njithi murenda kuerera gutonga kana gutongoria na njira iriku uguo niguo tugukorwo tugicokereria tugithii na mbere na kwanira mundu gitu Kevin tugathi koraihu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici ne broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ni kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhe. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya ngiri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10
wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Vicar Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris, na igogona rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na igenyigi. Orege ni mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ai, twacokererio rĩngĩ rũrĩrĩ twa Gĩkũyũ TV no rathiĩ na mbere na kwĩrorera Ndeto Nyenjere. Ithuĩ twĩ haha twĩna mũndũ ũgĩtwo Kevin mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũrĩa wa Mwera kaunti-inĩ ya Kiambu, na aragĩkiuga Kiambu imesema ni fagia. Arakiga ni kufagia. Kiambu imesema ni kufagia. Ndio gũthiĩ andũ akũrũ meinũke mbeũ njĩthĩ igĩre. Mbeũ njĩthĩ rũirũge no igĩre. Rĩu nĩ mbeũ njĩthĩ rute wĩra. Na mwĩkĩra matikũhĩngĩca andũ. Sasa tikuhĩngĩca andũ tondũ tutigwĩtĩka kũhĩngĩca andũ. Tũrabata mbeũ njĩthĩ nĩ mĩaka mĩnini. Kwa tũrabata wĩkara na nĩ mageragĩrĩire tũmaũndũ makorwo mena fresh ideas iria mena cio cia gũka tũrĩ rĩngĩ aya tũgĩgĩte rĩngĩ athuri rĩngĩ matirĩ na fresh ideas cia kũrehe marĩ na ideology ĩrĩa ya tene ĩrĩa ya hivi sasa matirĩ nayo gwa kahinda gaka. Nĩ ndĩrenda mũno twĩkĩre maũndũ megiĩ o mbeũ njĩthĩ haha tũrĩ kũrĩo. Tũrona makĩũria andũ athuthĩtie kana tũmacokeria kĩũria kĩao, twacokeria andũ a sacco emina kũrĩa ũguo tũbanda-inĩ na tũmacokeria ũhoro wĩgiĩ kũrengwo tax. No nyende mũno tũrore andũ athuthi tondũ kada cia nduthi by the way, kada cia nduthi nĩ important mũno. No nĩ ũkora kada ici gũtirĩ mũndũ marũmbũyagia. Kĩrĩa marũmbũyagio nakĩo nĩ kũheo kĩndũ gĩtwo reflectors hĩndĩ ya gĩthurano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makoragwo makĩrũmbũyio nakĩo. No andũ aya nĩ makoragwo mũno me key factors thĩinĩ wa society, na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nginya insurance cover, insurance ya andũ acio. Tondũ insurance cover ya andũ aya mũndũ ũgĩtwo Kevin, ririkana hĩndĩ mũndũ atwarithia nduthi nĩ arahũrwo nĩ heho, nĩ anyitirwo rĩngĩ nĩ mũrimũ, nĩ arwarire, nĩ agũire na nduthi ĩyo, nĩwe body ya nduthi ĩno, nĩ agĩire na injury. Agĩ injury nĩwe the breadwinner gwake kana kwao mũciĩ, no matirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo insurance cover yao. Ukĩrora atĩa ũhoro ta ũyũ wĩgiĩ andũ a nduthi? Njuge atĩrĩrĩ, andũ a nduthi kwaria ma nĩ mahũthagĩrwo mũno, kana okorwo nĩ marahũthĩrwo mũno thĩinĩ wa siasa, tondũ ateti aingĩ mangĩenda kwendi marĩtwa mao mahũthagĩra andũ a nduthi. Andũ a nduthi nĩo makuaga andũ macinani. Koguo no njĩre andũ a nduthi atĩ ona mangĩnjagũra kũrĩa ithikĩra kũrĩa mbũgeti, insurance cover yao nĩ tũkũmĩang'ĩra na maroragwo wega, tondũ andũ a nduthi nĩyo first stop ya maũndũ mothe. Tondũ ũkoraga ũngĩenda gũthiĩ handũ hothe ũgũkora andũ a nduthi stage. Politician ũrĩa angĩũka akũthĩra andũ a nduthi. Rĩu mahe reflector mĩaka 5 reflector ĩgũthiĩ na andũ. No atĩ andũ mangĩrora wega tondũ ekwaria maĩ nginya heho ĩno nĩ mahũraga mũno. Andũ maĩ makarora wega mũno, matinginya kũgiagwo nĩ kanjuru o to ũgugĩte, makaheo kahinda gwetha licenses ciao. Matigateng'erio mũno limited time etha moe license, makaheo nginya kahinda makorwo mebanga ũguo. Ningĩ county government mahe nginya ngombo cia nduthi na matware kahora na rĩ nĩgetha meyandĩke, tondũ andũ a nduthi kwaria mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Koguo no njuge andũ a nduthi marũmbũiyo wega na marorwo wega,
ndo sitwa tukia kaunti ya Bakeria kaunti ya Kiambu ndita MCA wao tumatetere maroro wega matia gutengeragio matoro kahora ndoro thini andu afata muno cio ndio ndirona hashikirio cigie andu thini ndirona magikiaria amwe tia Kiambu ange marogata ndirona ndia kuri na andu arungai ni kuri na andu a Nairobi ndirona andu a Kayole already ona ni marakora magikiaria Dagi Kayole arogatiriri na ni ndebe unjithi kando ni ndebe unjithi ni ndakena muno ni ndebe unjithi gukorwo nake nionete kioneki kiandu mwena wa Murera na andu acio Murera ni magirwo gukorwo makimenya message yaku ni rora hanini Dagi gikuyu gyaku nikio kirora hanini lakini ndira ku understand urakorwo kimaanisha ni ati andu a Murera mena advantage menayo gukorwo ni mbeu njithi gukorwo kimatongoria na hindire mbeu njithi rakora gitongoria andu ni gukorwo we ringi wanagerera gathina ka mujengo muno wanagerera gathina ga kurimia mafuti wanagerera gathina fulani tuthina tutothe wanagerera kura gicagine na tha ici what is Kenya kira mata kuri andu to Murera thirikari twareria bũrũri mũgima country kira mata tha ici ni mbeca kana ni mundu ugereire mathina mari andu aya marenda kuruto thiini wamo artist na mbeca tate andu aya maruto kure magereire mundu tuya ndakuri kitu kia mbeca niki a Kenya na tukumerirwo haha nayo mutongoria nigetha ukorwo tuwitwire kana maheni kana niguo we waingira riki wagia biari riki uguthire riki kuga ndikuruta wira miaka 5 nigukorwo ndaingiria bia nigukorwo ndacaria cia kumahaka thini manekire mundu gachoni ndi maguthe mundu igana manyigirie riki no uri guguthiaga no gakora uteti wa bũrũri wa Kenya niguo uracoka na thutha muno makiria nigukorwo turorete bia mbere handu hakorora kuria kuruta wira uriku nona riu haha ndika gukuria horo wigi mbeca nikio ndakuria ni mbeca kana ni wira mundu naruta wira na mundu ko differentiate ati amenye Kevin nema ndagoka gutoka ruka dahana hitie kira ruwaro wa moto yes kiajuga atiriri riu haha ni wira yes wira ni wira na ungirora wega tha ici kurikana na uronire ithrono kia Kiamba na kia Juja no ikwira wega wajiko tha ici ni musara wajiko tha ici ndirete kiro kimwaka na mbeca haria na no mandre makudarona wajiko darona badala ubesi rona munengera muthenya wa campaign tukumuhe mbeca usakoingira haria ndukumwona ringi yes umone after miaka wengi gwetha ke gwetha kura riu wajiko renda riu mundu at least focus na mundu uko kumuruta mathina ni maria ukobo-ini wa mathina na matore handu ha yes andu hangi ndio gifata kia wajiko renda thaisi koguo wajiko thaisi ndenda story ati wajiko ni mugi turuginya ungeroria ginya ugo ithironi cirekirwo retri ongirora wega no ndire wajiko thaisi ndarora mbeca uko muhe mbeca no wajiko ugita uyu ni uyu to wajiko nda maendeleo wajiko nda kwa pesa ada maendeleo haya hena hindi noreka campaign ciaku kuri mundu ndona andikauga irumi na kwaria u niciongagirira mundu point to ni ukoraga ringi muteti arenda kurumana nigetha ringi andu akonyo makuhe attention maguthikirira na kindu gikuririkana nakio wathie handu gatiga ringi waigia kiugo fulani ugatiga waruma ruth watiga mwikia kiugo nigetha andu akwao na andu akwanyu magatiga ugati ati notiga mark ya kuririkana nayo ucio ni muteti uria ringi andu magire gukorwo uri muteti ugithi njireo asa wita muteti ndio kuhuthira njira yumi yes tondu andu uraruma first of all andu cene maguthura andu ara githi winyihitie andu ara matirata ndio ndararuma andu aya ararumoke na riu irumi aratumira haria go ni irumi njo okay wajikeka na njino okay irumi tijega thini wa politics yes tondu koraga akonura aruma politics manzako i ndeka musa muthikana mwikare methemo nake na muria nake koguo wajikuna mundu uyu uti mundu agiokweri mutongoria to mutongoria kiria mbere agikwa mutongoria utari na maundu maingi mutongoria wa ruta wira no tikurumana no korwo wi sawa kurumana no hawire ndu ruri wajikunda mundu aruta wira tondu wakwira wati kiria kiuma thini waku nikio ruwe nikio merete kio uratahika nikio merete exactly hata toki usagora na rarumana wathi kuria bunge-ini wathi kurumana hero karuta wathi koguo no nginya ukorwo wi sober atari na andu na ukorwo wi very innocent etho bata wa ni wira tirumi
tuke he kindu gigwitwo kiama Kevin ni urenda kurugama na kiama kiriko nyabe kurio urenda kurugama na kiama kiriko mbere tuge atiriri horo wa kiama ni nyingi muno ciukite Mount Kenya yes na ni ndita Kevin kirike mbere ni ndi hasra to ni ndita wira wa mjengo wira wa miako koguo ni mundu uruma haria thi na tondu ndaro stronger ni ria ihotha ici ni irari horo wa bottom up kuma thi guthi iguru na ni ndi hasra ni kiregiuga no nyigire na UDA tondu UDA ni irarora beo jethi yes to beo jethi tha ici kwaria ma tha ici irenda change na irenda mundu na muruta haria thi amatware haria iguru nikio ugita atiriri ati conversation ni nyesenje tondu koretwo ati andu na meguku thi tulanire kaida kanene muno tutionete andu aria magituta kuria thi no akoro horo wa kiama kia UDA ni guruta akenya ani goko yes mama pare go horo wa bottom up very good ko ni wajiko yes wajiko ajira ngira UDA ni dia thina jabe kirege na Jubilee Jubilee neke geto motithie ndio no atithia handu na kuye neke okay mage kuroma ndio na Jubilee wajiko ajira ugo yes ni wajiko dia thina na kana ginyona makurenda kugira na ODM okay akire kiwa atiriri litare turasagura mundu kiumbe tikiama kogo aikai amrera ward marora mona karis ni wagirinde ndo ni karis ru mundu specific yes ni very specific kogo ha stuna kiama kiria guka na kia ni kama accept fata wa kiama fata wa ni karis nona kogo ni wajiko agejira UDA ni kuigira nayo ni ndina thina aje kiama kige ni ndina thina ya kire gukwira ni kio gukoro kingira na kio aya ushiro mundu to karis ko mundu amurera gikoro kirio kumwira no mirekire na ODM kiama kia baba no ke fikira na kio eta ila option ni kire gukoro gikimwira akorwa gigika hari ugo thini wa matura ni gukoragwo na ndume group cia atumia na ari ya mami wito ni makoragwo muno magigitunyitira na njira nene muno atumia matura makure murera umafangeire ate okay atumia ni no ndimere kindu kia mbere ndamona majagura nigumatethie na ngomo nigetha mwanake na kiria makiota kuweka thi mahota kuyoya na kio iguru yes na ciama-ini wathi ukamatethia na nginya na ciama-ini cia urira mathina mena gwika ati kindu kia mbere kumurera ward kugitu twina utonga we tondu wakora twina demu cigana demu icio cikaragwo no nyende tukigira haria at least no tonje kindu ta agriculture tondu maini maingi urimi yes twikio tonje urimi kono njire atumia no tuthe uria tungika nigetha tu utilize mai maria mai mani maingi muno na mai matithikaga o ikaraga o koguo no tuthe mai mau na ngombo na ciama na tumatithiriria nigetha magatazukathi mahota kwiyukiriria koguo ngombo teno ramerera ndikana ciama ni nyingi cia kura gicagire kiama tikimwe na ringi ni gukora kwina ciama ta 15 ira cikura thini wa ward ni cikwina ciama ta 15 na ni ciatumia no the mundu wito Kevin no moka makwira ithuikira turabatara mbeca itanyihire ciringi milioni 5 okiama gitinyihire milioni 5 ira turabatara indo ni bitukite mheshimiwa no turabatara milioni 5 no thini wa docket yaku kana hari guthini wa kamuhuko gaku karia wikiirio ni thirikari wina maundu maingi muno urabatara gukorwo gigika ungigayania atia mbeca ungiheo ni thirikari ikunengere ciringi milioni 20 icio ni cia kamuhuko karia gaku ga kawodi hau niho barabara iri thitima niho ciri ona nginya ona mbeu njethi guo tukugakorwo andu anduthi na kiendo ciothe hau noho ciri na andu aya atumia noho marenda ona okorwo kimekira ati no wanekero mbeca ta ici ni wero riu ni ku budget ora budget ciringi milioni kibao cigane guthondeka barabara cigane gwikira thitima cigane maundu macio mothe na cigane nginya guteithĩrĩria atumia aya
okay budget rate shilingi milioni 20 ya mimi nataka tuende tukiamba tu maundu mo thadi mege metha nigetha make sure o gicigo ni kiona kaundu tondu tutigitire ciothe bara-ini tutire ciothe basari-ini tutire ciothe sako-ini kana ndondithi-ini kana mbeu njene koguo kiria ngika tukiamba tucige metha-ini njoke riu tucigae tumenye uria o gicigo gikiona kindu tubata tunini at least umerete ucoke mere after a while ni kuma sort rigi gwiciria mao ni magukome makenete wina mashiringi milioni 20 no cigane okay stigigana we ni windo no nikyo ndakuria ungiro budget re na gitumi ndakuria ungiro budget shilingi milioni 20 no wonder rigi ni cio guthio negero ona tuka MC rigi ni cio kunegero cika mondo-ini kare gaku korokiruta wira na iyo ni mwaka mugima wanagero iyo ni financial year ya mwaka mugima wanagero milioni 20 wero MC wefange na icio no hakikishe mwaka mugima no wathira na ndo gwaku ni makuru me contented neka ukiria tumakuria kiuria kiu ukiona pesa citiraigana na ni milioni 20 neka undu kangi extra kare kungika ona kundu kutia mushara waku neka undu extra kangi ungiciria ukenako au korwo giteithĩrĩria ndo wodi yako nigetha maiganire na makene okay oto kugitha tiriri oro wa demu sasa iko huyu tukianjia oro cio urimi ni nje urimi no tuhebia na urimi ucio tugitirira mbeca cigana ona hau cigucoka cina gaciaro ningi coke tu mbeca icio tuciganie kuringana na maundu maria monekana the first priority maundu ta matabara okay no turore no tone bara ino si sawa tabeto pesa fara tabeto si direct manoniko no turore ni gituone ciana ni cia sodo wega basari tariki stima mathira maingi ugo turoketi mano uyu okay yani dama ni shatiriri undu uri uronekana niguo very specific no tukoba tutakona ame turore ta maundu magi koguo milioni icio 20 no cigane kuringana na ciko gayo no hothe milioni icio 20 hothe taithano ugo sisi usirudia usiojorithia ngetha ciokena mbeca ingi ciongerewa ucio njorithiko niko ukuracio njorithi hari biashara ciaku ati biashara ciaku yes to kueta yani tore yuthi mangi tukianjia oro cio urimi urimi ndurajo nini ni andu cema ni andu a munene makwa njia urimi ucio yes rutitirie mbeca icio ko itio makode makorwo manager ku na kinaki ni ndikire hau ndio kode kumateithia na mbeca riu mbeca riumaga kuu tumena management ya hau koguo citithirwo moko-ini wakwa asa cima hau tugacorokete mwana ungi koguo thiini wa urimi no murime na ukore ni mwahia utino makeno itirira ni mwahia no cihe MC no ukorwo no kurio no ni gurio yes no ni gurio solution tutira hope no cihe no solution yaku gari ni cia hea na ritutire na otherwise nebe thwa mutu nginya no ageke hara ni kuri gurio gwika na ritirire milioni 10 nigetha ugiciria ati nicio kwa igiteithiriria ringi murambiririe na thamaki cirareka gucokera murako mugiciria ndu hindi rakendio ugo ndirakimenya ringi cia kendio thiini wa county kana cia ndu angi tax igutigara ku igutigwo kure na riu tax iyo ndio mugukorwo mugikata ndiwe ronjorithio ni andu ariku ndio ronjorithio ni andu aya icingihia option ingi niriku okay cingihia kinjuga no tunijua ndo arene maroko kiu ni magakurikiria kiu mweshimiwa ni magakuria atiriri ithue twibeo njithe turi atumia turi athuri neguka kwaza hari athuri jigo mabangire kio na wathuri ithue turendo tutaithiririe utonga ucoke guku thiini wa wodi itu na ungikorwo mere mathabu maku ni macio wahe kwa kahinda gaka no mathikiririe yes turirikana ti mundu wothe ukahota guteithĩrĩria kurima urimi uragweta horo wagu ni kurima muguthi muige urimi thiini wa mugunda umwe kana ni mundu wothe thiini wa wodi ngima kana ni atia urimi uturari horo wagu urimi uturari horo wagu tuwetha mugunda umwe oku gatatu wa ndemu icio utuna makiria kwina ndemu cigana makiria mugwanja cina mai cirega mai hĩndĩ nĩgana atĩa citihoaga mai icio citũraga throat na mai na nĩkĩo ndĩrauga ndigĩtĩkia no ũrĩmi nĩ magĩtĩre mai ndĩmokĩra kĩndũ tutaweterera mbura nĩ kuraga nĩ gathũka koguo no gũkorwo na ndemu na mũhĩ okay
Okay, not okay, sikike no kumenyorea igiro na jiregi soke mwana ino wa ohoro wa sako wende wakuruta bisho nikishia sako no ndikana ndisiheire no ndute tondu ari no chikogeria kumuna ndisiheire akopigwo no ari ogoro no ko video ogaramike ya kugaramika omenye kone sikuma isigi ndo wikia guoko no mere nie mutigo thungurani riu nie hankinya na ndiko ndia asa na nikyo ndo atiri ugitira besa handu wi ndutagira ciothe hamwe masaba ya wikia tuiga nona ethore hangethie go andu ge tutikite ta milioni 10 no zo tuita ta igiri uguo na betrole wa haha no ngira rutsa tumeka tuikiria be iri singi ya itisigi no the times no menyera kuria kumarutira ni Omeya hari sigo kora sigikiwa. Aya thira mbere na kwenda ni reke ndore message ya ndora thira mbere kutuma. Aya kora mundu gitwa Isaac uranjira we mwenda wa uthiro. Anoga uthiro mweko muno na mbeu njithe twekuo muno. Urauga mwenda wa uthiro ithwe na ithwe turahoya na rikorwo mbeu njithe no twitikire kwirugamia. Ni ndire muteti no njuge kadeo no irehe ugaruruku thini wa ward yake. Agikorwo andikite maundu meri haha agikorwo kindu kia mbere ndegukora ri mungumania na kindu gia keri ndegukora ari hypocrite asadigete no ukore mungumania na gukorwo hypocrite gukorwo uri uraria tha ici tibo geka wacoka wingira ro tuke mungumania wa kuria mbeca ciao undu wa mbere nigetha aikari ya murera mundu manjitikire doka TV ni ngo TV kumwariria itendeka ria giti tondu ndina witikio ni gutirona ni marona nima koguo ugo ndiraria haha ndikikenda moja gorja gwika uguo tondu toko ndiari njikio au murendai ndikioka gikoyo TV ndamenya ndona ni muingi ndatha mara ni makaruta mahaitia koguo nigire ngiuga ndigakorwo hypocrite I'm very innocent na ni mojui na ni mojigia ndi mundu very saved mundu wa church oyo wa kanitha ama wena still anamo aba youth chairman in the church yekanitha-ini aya DJ Racy arauga uyu ni undu mwega muno gukorwo twina mbeu njithi muthenya wa muthenya wa studio ni kindu kia mbere no ndimuhoe wira aingira akahea wira wa DJ no iko no he DJ Racy ugu ni ukari thikari thori oga kuri uri akakwira no igire kikuira ndege kuyu aya agacoka kauga tuko sawa na mbeu njithi muthenya mbere na kuruta wira mwega thank you muno DJ Racy mukami ona wega kuona uranjira we mwena wa Kagemi na ugauga tuko ndani sana mbeu njithi tuko mbele na rekoro no tuthina mbere na kuyukia utongoria wa bururi tuonekana ni tuguku ni tukuruta mathina-ini ma tuthuri tutu wewe haya wewe haya tutige kurumana haya Elizabeth Nyambura arayoranjira we na wanda ndora no rakiuga mbeu njithi tuthina mbere na gukorwo tugikiyukia iti o ciothe turabatara na rekoro ginya gia president ni gikuo ni muyuthi haya yuthi to mwite no babu wetu no ginya gukorwo kiambai athuri aya mama ino kana atumia aya tirekera tiga yuthi ginya atumia mutari maruga ero ni yuthi ado mo ngane yuthi ado rega jariti no maruga ditari mata kwa yuthi ndo mara makona yuthi yuthi ndo magira maundu maritu muno yuthi ndo marona mbere yuthi mathomete no wakora matiri mawira no ndo mena visions so yuthi ni mundu at least wina vision na mono ko magitoyokera ta yuthi yes mukumateithĩrĩria Simon Nizo wa Mburu we nĩ mũndũ wa mbere kuona mwena wa Murera arauga ndi wa Murera although ndikaraga kũu although ndikaraga kuo no ndi aciari akwa me Murera na kadeo na rikorwo no yuke ituteithĩrĩria o arauga ndi wa ward ya Murera ndiranyita message yake giticui Murera ni kwina ward cigana Murera constituency ni ku Juja constituency Juja constituency I am very sure damu nyitakirenda kumaanisha thina Murera kugo Juja kwina ward ithano no korakire one of the wards turakiuga ndi mwena ndiranyita kirenda kumaanisha but ni sawa sana thank you muno Simon Niz alafu kuna Alex Mathenge ona kirauga niko ndani sana ndiri mbeu njithe muno no ndiri mukuru muno Alex kiwira ya kaigana ndiri mbeu njithe ura ndiri mukuru muno no ndirakira muno ngiona andu ethi makirutira na kwenda guka gucemusha bongo cia athuri aya matuire maikaire ite ici haya nema ni maracemusha bongo cia athuri bethe ni maramatesa ura wikaire gite gya kwanyota bate KMC ni mbeu njithe ti mbeu njithe ni muthuri tawa John Walker ni muthuri na ni makitie muthuri ucio
muthuri ucio ndikarema kuna gweciria yakomaka yakomaka lekurikiria ndera nditurikirie Kevin na ningwenda muno ukorokira bururi uri mugima ta thaa ici turorete thiini wa githurano kinene gia 2022 mbeũ njĩthĩ nĩ mũhũthagĩrwo nĩ ithuĩ tũhũthagĩrwo twĩragwo ateti magoka magagũikia kĩrĩa magũikia ndĩrenda mũtũme handũ fulani mũthi mũgeke korogoco cigana ũnana wagũra mbeũ njĩthĩ nĩ moragwo ũgakora nĩ mate maica mao angĩ nĩ mate magũrũ nĩ mate maitho nĩ mate moko wate maitho na ndĩrwa ciringi 1,000 kana ciringi 2,000 kana ciringi 500 ona nginya 200 nĩ matũma ũte maitho maku na ũgate nginya muoyo waku mbeũ njĩthĩ ũkĩmera atĩa ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩrwo mbeũ njĩthĩ ũndũ wa mbere mũkĩrora ũrĩa mũtũrĩa tũtwarĩte niĩ no ndĩmũhoe mũno ndĩ ta mbeũ njĩthĩ mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo mũno wana siasa mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhũra andũ mũtigetĩkĩre na propaganda intimidation blackmails mũtigetĩkĩre maũndũ mau mothe mbeũ njĩthĩ inyuĩ wona mwĩrwo mwĩke ũũ na mamenya nĩ ũru mũtigetĩkĩre gwĩka ũguo tondũ ũrakora we no gũte maica maku na ũkora politicians ũcio mũtũrĩa kana gũthiĩ na mbere koguo mbeũ njĩthĩ niĩ no ndĩmũhoe mũno tondũ ndĩrona rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkumĩra mũno na ũngĩrora nginya thaa ici ũrĩa IEBC marandĩkithia andũ kuoya kura ũgũkora IEBC akĩrĩa ũgũkora mbeũ njĩthĩ nĩ ũkoma marĩ aingĩ koguo mbeũ njĩthĩ no matigetĩke kũhũthĩrwo ũũ mũtigahũthĩrwo ũũ thĩinĩ wa siasa ũkĩrwo ũthiĩ ũhũre mũndũ ũkĩrwo ũrume mũndũ siasa nĩ cia thikũ imwe ningĩ after mĩaka ĩngĩ 5 mũrata ũrĩa ũkũhũraga nĩ ũgũthiĩ kũhoya cu haya mbeũ njĩthĩ makĩrwo meyumĩria thaa ici turnout nĩ nini mũno na mũno mũno kaunti-inĩ ya Kiambu andũ matiyumĩrĩtio na riboti ĩyo nĩndakorwo ndamĩka gwa kahinda gaka kũrĩa maabitha a IEBC marauga andũ matireyumĩria gũthiĩ kuoya kura na nĩ marahoya atongoria na mũndũ o wothe ũrenda kũrũgama gĩtĩ moria andũ meyumĩrie mathiĩ makoe kura nĩ ũrĩtie andũ meyumĩrie makoe kura ndiũĩ kana ũgĩthiĩ ũkora mwahoya kura na ndũramera mwĩyumĩrie ũgacioe tondũ niĩ ndiramenya kĩndũ kĩa mbere I need like 60% ya mbeũ njĩthĩ youth koguo niĩ ndiramera o mũthenya ndiramera nga make sure ndirama text ya ngathiĩ ngametha na magũrũ ngamenya maumĩre mathiĩ meyandĩkithie na matũmĩre nginya location harĩa andũ acio a IEBC marĩ mathiĩ meyandĩkithie tondũ ndiramenya mbeũ njĩthĩ nĩ ũkũ-make change ya bũrũri wa Kenya thaa ici koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩmenya arĩa marĩ Kenya yothe ogorera wote maumĩre biũ mũthiĩ mwĩyandĩkithie arĩa maracenjia kura arĩa matarĩ maraumire form 4 last year part 1 meyandĩkithie mũcagũrane gũcagũrana kura yako sauti yako nĩkĩ mũno mũndũ ũgĩtwo Kevin nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Gĩkũyũ TV na oho gwĩtĩkĩra kwarĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya handũ hothe makĩrĩ na oho ũgĩkĩmahe mwĩhoko wa atĩ mũndũ o wothe no eke atĩa no arũgame Kevin no nyende mũno rĩngĩ gũgĩkũria rĩngĩ maraikara harĩa rĩngĩ kũrĩ rĩngĩ mangĩenda gũkorwo makauga niĩ na niĩ no nyende gũtuĩka mũtongoria no ngerĩgwo kwambĩrĩria atĩa hihi we wĩra ũrĩa ũrutaga hihi angĩkorwo ndũgwĩtigĩra ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩ ndutaga wĩra wa mjengo ya mĩako-inĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ moĩ ũguo aingĩ mũno ikaria kũu gwitũ toro nĩ kĩrĩa ngĩra mbeũ njĩthĩ njugire Ngai ndĩna mũndũ na guoya na niĩ tondũ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa ũkenihimiza ndwĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ti mbeca ndĩ nacio atĩ nĩ ndathi kũra tondũ ndĩ na mbeca na ti simba ndathi gwetha nĩ ndĩrarora gĩtĩ gĩkĩ tondũ ndĩ na ũtongoria thĩinĩ wakwa tondũ in my life ngoretwo ndĩ mũtongoria in school in church in everywhere koguo kĩrĩa ngĩra mbeũ njĩthĩ matigakorwo mena guoya we arĩ na Ngai nĩ waheanaga gĩtĩ gĩkĩ weturia maru kwĩ Ngai ũmerenda gĩtĩ gĩkĩ ndũgetigĩre ũrakorwo ndũrĩ na mbeca ti mbeca tũmaga mũtuĩke mwĩcimiwa rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ no nginya akinya harĩ igũrũ so mwĩĩtĩkie na wĩtĩkie hena verse ĩnjakaga mũno thĩinĩ wa 1 Corinthians 2 kuma 9 nginya 10 yugĩte atĩ twĩtĩkie indo tuona kana indo tũrĩ twaigua icio cio Ngai indo cia Ngai ekagĩra andũ arĩa endete koguo mbeũ njĩthĩ arĩa mena kũu no wĩra gĩtĩ kĩa MCA nĩguo no wĩra gĩtĩ kĩa MP ndũgakorwo wĩna guoya werũgama na Ngai mbeca nĩ Ngai ũheanaga mũtongoria asawa sauti kuma matu-inĩ ko ani ti mbeca ndĩ nacio no ndĩreĩtĩkia na ndĩna wĩtĩkio na ndĩa makate kwa na andũ mena mbeca ndĩretigĩra mũndũ niĩ ndĩhũmĩte na wĩtĩkio wakwa ona ũngĩrora nginya
ukirora kinya sikiria bisa kwa ndathore kiria MCA yandikitwo B3 begin by believing ati mwanjirire wena ki wena witikio koguo ni kwitikia yes koguo ni kwitikia tikio ndoki theu chithi ndakuri ugo ndio andu aria mangikorwo no makenda gukorwo magikirwira o gitio giothe kia uteti ndio na mundu nende kuyumagia ta president no areciria ringi ndio wa besha ringi nikio gikorwo gicathuro ririkana no imere president hoya ndukurira makohe tuke president wa Kenya koguo ti ati ni besha cigitoma tuke gio na president wa bũrũri witũ wa Kenya kandi cia mwanya muno tugitoke bindi ndo agwitikira gukana korana na ithuĩ na kuhe mbeũ njĩthĩ ũmĩrĩru na kũmahe wĩtĩkio ati kila kindu no kihotekeke together we can yes together we can and yes you can ndio kohota haya thank you muno Kevin ukoro wagithi kuria geithia kanda cia mbeũ njĩthĩ ya gũthogotwo mũrera na mere mathina mbena ukirorera Gikuyu TV. Asante sana. Kwa kaida kana yes akakena muno na ruga ngirora thima Gikuyu TV yes akora thima muno na no ende kuithania kwa gitu geithania muda ngirora kwa geithania no geithia andu othe aikari othe atoro na urera ward othe anyuthe mothikiriria ngamuhoya muno mukaumira mweri keda mweri we nana next year 2022 yes ukajaho the MC wanyu yes na njui nigamutira wira ndina witikio nigamutira wira nditikitie ndina guoya ndiragwa ndiamwe na inyui murugame nani ogo mathina mbere kunyumiriria munyumiriria biu andi acoka thutha au ngai aringa athondeka njira ndoka guku no akari thondeka njira nyingi gitiniki no ngeithia mamitu Perison Njiro yes withike hari ori no ngeithie my brothers Diongo Kangara ngeithie pastor Itura Berdikagwa ngeithie aratothe akwa na ngai amurathime na munyitirire asante sana araga cia mwanya muno murito wa Gikuyu TV ni ndo kurikanĩtie nani thiini wa tabarĩra ya Ndeto Nyenjere ngwiraga ni ngwenjagira ngakurehera ciothe iri irahanĩka thiini wa matũra ngathika gucereria chamba njĩthĩ teno ngamirehe nigetha tukorwo tũgĩkĩaranĩria na nigetha ikorwo gĩkũhe ũmĩrĩru wa atĩ gũkinya mwaka wa 2022 maũndũ nĩ magacenjia nĩ magakorwo nĩ mbeũ njĩthĩ ti mbeca na ti maũndũ maingĩ ni utongoria uri uri thiini wa mundu koguo tikindo ngi muthenya wa Wednesday ga yukinyia hau Ndeto Nyenjere cigukinya hau no Ndeto Nyenjere no irathi na mbere tondu niyo gukora gikurehera mohoro matha ithatu ngi ndirathi kundu ndiracokereria mohoro maitu matha ithatu ndiregetha ndekererie mundu gwitwo Kevin nendo wa kafi ndigakora gikimunyita ndiro nyito ni kafi ndigetha utemwe gikinya murera kafi ndo gikinya na hau urare thiini ndigitikira na thiini mutongoria koguo reke kiinuke ngeithia ndakoria muno makiria reke tuone na mũrori wa Gikuyu TV ndakorwo githenga hau ndakorwo kiute mitambo ni ndiracokereria o aha ni ndo mohoro maitu matha ithatu ni njitwa David Nyenjeri wa Kariuki. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class
1 to 7 and Form 1 to Form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici ne brotishe deka 12 kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Brotishi igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6 ofeno ni hadu wa bere 33 kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Mweri 10 wa 10 mwaka uyu turi barabara ciothe irorete kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria rwimbo rwake ni ndiretana. Rwimbo naruo ruringithio ni muigai wa Njoroge Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Muraya, Ben Githae, Shirwa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Garuya Junior, Sami K, Hezedungu na Geigi. MC ni Daudi wa Chris na igogo na rihubwo riri na kiugo ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan ni imagaretio ni Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na igenyigi. Orege na mweri 10 wa 10 kuria Church of the Lord Thika Road. Jerry Susan akirugoria ni ndiretana. Aucho. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Munugo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria no aingi aito tukenagio no munugo no tutioi fata waguo. Gitunguru saumu nikio turamurika umuthi gumenyithie fata wakio. Fata wa mbere ni giteithagia hari gutheria thakame na kuhurana na murimu wa ngothi, nikihuranaga na homa ya muthemba o wothe, nikirigagiriria mundu kunyitwo ni murimu wa ngoro, kuona nikihuranaga na maguta maria mari mwiri-ini, nikihuthikaga ta dawa ya kuhonia bacteria, nikihuranaga na murimu wa kansa makiria ya nda, na oho nikiheaga ngothi hinya hamwe na njuiri. Ona gukiri uguo, andu aria mari na murimu wa asthma matiagirirwo gukihuthira ni amu no gicungiririe thina. Gitunguru saumu gitiagirirwo kuhuthirwo ni mundu uramukira urigitani wa guthinjwo, na ninge mundu ndagirirwo kuhuthira icunje 2 kana 3 muthenya umwe atathitwo ni ndagitari. Thutha wa gukumenyithia fata wa gitunguru saumu, ngehoka ni ugukihuthira uria kwagiriire niguo gwithemana na mirimu imwe. Magego ni mafata na nikio magirirwo ni kurorwo wega na njira ya mwanya. Reke tumenye maingi megie kumenyerera magego maitu. Wagirire ni gukinya magego maku maita meri hari muthenya, rucine wokira na utuku utanakoma. Mukinye uria uratumira wagirire gukorwo ni uraiganira kanua, o ate ni ugukinya kona ciothe cia kanua. Ririkana ni wagirire ni gucenjia mukinye waku thutha wa mieri 3 kana 4 niguo gutigirira mukinye waku ni uraruta wira mwega riria urathambia magego maku. Tigirira ati ni wakinya miena ya thiini na ya nja
na haria uratanukira irio ciaku. Kinya magego uroretie mukinye waku iguru na thi, mbere na thutha, niguo gutigirira magego maku ni mathera. Kuringana na uthuthuria, wagirire ni gukorwo ni waria irio iria cikinyanĩire gĩkĩro nigetha gwĩthema iria ciena cukari mũingĩ ingĩthũkia magego maku. Tigĩrĩra ni wacerera ndagĩtarĩ waku wa magego kaingĩ niguo kũgirĩrĩria mathĩna ma magego. Ngehoka ni wamenya maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maku. Gĩkabu kĩa history, menya na utaukirwo. Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa irĩma citherũkaga kuma na thĩ. Kũringana na athomi a history na science, kũrĩa kũriku mũno rungu rwa thĩ nĩ gũkoragwo na mahiga mahiũ mũno marĩa mamumuthũkaga kana gũitĩka na gũtuĩka gĩcoro kĩmata mũno, kĩrĩa njohĩga ici ciĩtaga na gĩthũngũ ta magma. Na nĩ gũkorwo gĩcoro gĩkĩ nĩ kĩhũthũ gũkĩra mahiga marĩa makĩrigicĩirie. Gĩcoro gĩkĩ kĩambataga na mĩtaro ĩrĩa gĩthondekagĩra na rĩera na gũitĩka igũrũ wa kĩrĩma, kĩrĩa gĩcoro gĩkĩ kumanagia na hau gĩtigaga gwĩtwo magma na gwĩtwo lava. Gũtherũka kwa irĩma kana volcanic eruption kũringanaga na ũrĩa gĩcoro gĩkĩ tweta magma gĩgwĩtutungĩria na hinya ũrĩa gĩgũtũmĩra nĩguo kũribũka. Angĩkorwo gĩcoro gĩkĩ nĩ kĩhũthũ, rĩera riumaga rĩrĩa mbere na ũguo lava ĩitĩkaga o kahora kũhe arĩa marigicĩirie kĩrĩma ta gĩkĩ kanya ga kwehera. Mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mauna Loa mwena wa Hawaii, kĩrĩa rita rĩa mũico gĩatherũkĩte tarĩki 15 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 1984. Mũgarũ na ũguo, angĩkorwo magma ĩno nĩ nditũ kana mata mũno, rĩera nĩ rĩremagwo nĩ kurĩra mĩtaro-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria irĩma ici kũribũka ũgwati mũno. Kwa mũhiano nĩ kĩrĩma kĩa Mount St. Helens mwena wa Washington. Rĩrĩa magma ĩno yaitĩka, ĩthũkangagia kĩrĩa gĩothe ĩgũkora harĩa ĩkũgerera, na hihi nginyanagia na rĩu nĩ irĩma cigana cingĩribũka. Njohĩga cirauga makĩria ma irĩma 161 no ciribũke hĩndĩ o yothe. Kwa mũhiano, 9 cia irĩma ici nĩ Mauna Loa bũrũri-inĩ wa Hawaii, kĩrĩa nĩkĩo kĩrĩma kĩanatherũka mũno thĩ yothe na gĩkoretwo kĩnyitĩrĩire record ĩno nginya mwaka-inĩ wa 2013. Eyjafjallajökull Iceland nĩ kĩrĩma kĩrĩga gũtherũka mwaka-inĩ wa 2010. Mount Vesuvius kĩonekaga kilomita 9 kuma taũni-inĩ ya Naples bũrũri-inĩ wa Italy, na ũũ nĩ kuga kĩ hakuhĩ mũno na aikari na nĩ kĩmwe kĩa irĩma iria kwĩrĩkanaga nĩ ũgwati mũno cingĩtherũka. Mount Nyiragongo nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩkaria kanene mũno karĩa gethondekaga thutha wa itherũka rĩrĩ na karĩa getagwo Crater Lake. Nyiragongo kĩonekaga mwena wa Virunga National Park bũrũri-inĩ wa Democratic Republic of Congo na gĩtherũkĩte maita matanyihĩire 32. Tarĩki 10 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 1977, karia gaka nĩ kaunire thingo na maĩ mothe makiuna na kũhwa handũ-inĩ ha ithaa rĩmwe na gũgĩtuĩkaga maikũrũkaga na thibidi ya kilomita 60/100 na gũthika aikari na kũraga makĩria ma andũ 70. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũtherũka tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka wa 2021 nĩguo kĩambĩrĩirie gũtherũka na gĩcoro gĩkĩ gĩgĩkinya nginya kĩwanja kĩa ndege kĩa Goma na icigĩrĩra nyingĩ cia irathĩro rĩa